Ngarangano cia rigi nene ya mubira guku bururi-ini iratanywo guthie na mbere umuthi. Imwana cia kocha Jonathan McKinstry the Green Army neo Gor Mahia aria ni ahotani ya rigi ino maita 19 maratanya guthie na mbere na maumirira mega kimera giki makinyitwo geni-ini Bidco United aria matahotetwo thiini wa mbetika 3 hituku kiharo-ini kia Thika Municipality. Batoto ba Mungu Sofapaka maratanya kwihura rukungu ruria moborithirio ni Bandari FC weekend hituku magitungana na imwana cia John Kamau Posta Rangers aria mehaririirie wega kwambiriria kimera giki na maumirira mega. Sofapaka na aria mambiriirie rigi ino na kuhotwo na bao 2-1 ni kirabu kia Gor Mahia maraingira thiini wa mbitika ino na mayu makuma na pointi 3 na kwimathira uhotani wao wa mbere kimera-ini giki. Athaki a Nzoia Sugar megukorwo makigeria kuhiha kigwa kuma kuri Bandari FC aria marikirie rigi ino akana kimera-ini kihituku kiria giakanjirwo ni FKF kiharo-ini gia Sudi Stadium mwena wa Bungoma. Nzoia na Bandari macemanitie maita 17, Nzoia ikihotana maita 3, Bandari maita 5, guku makiuma Kabati maita 3. Mbitika ya ica ikuhe gatagati ga timu ici igiri yaumire Kabati ya bao 2. Gucania ingi muthenya wa rucio KCB mekogwa kiharo-ini na Kakamega Homeboys kiharo-ini gia Kasarani Annex. Kariobangi Sharks nao megutanya kumatha pointi 3 magithaka na Mbirarũ cia mubira nicio Ulinzi Stars. Handũ-ini ha Kameme iharo-ini getwo Mwangi Ifurahimu